Ino niyo ngoro ya matura ma wiyumiririe na thigio na oihura rirehaga muoyo migunda-ini ria muhaka-ini wa Nyandarua na Laikipia, kundu kuria kuikaine gukorwo na mahinda maraya ma wagi wa mbura. Mbombo ino ihuragwo ni pressure intake hagakorwo hena kamuikuruko, hagakorwo hena ka gradient. Pressure nona uria muberethi uyu wikurukite ukio niguo pressure hau niho force hau niho ithondekagirwo. Yathie yakora mbombo ni weria wagakora piston ire ya mbere iyo ni nona ni rahura hau yahingura ya kinyungu thiini ikehinga yehinga maita meri. Pressure ingira thiini wa kinyungu igatinde igacaria output ni gutwara mai macio mugunda. Mbombo ino ya gwithondekera thengia gukorwo ati ndihuthagira beturu kana dithru iria ithukangagia maria maturigiceirie ona kana ikamumuthura tiri ni undu wa kuinaina toria ria ingi ikaga. Bata ni handu hena muikuruko na kihumo kia mai ona me manini atia na makorwo matihuaga. Mai maya kuringana na makorwo mokite ugiringa rura guthie guthie Nyeri ndungiruona no rume twambadia rugo kirathi tukamira handu hetagwo thigio haha rugongo ruru ukahukana maita meri rumwe rugoka ruru rwa gutherera ruru rugo kirathi ruru haru tukamurira tumathima ithimari tukarutemera mitaro tukatutua ruru rumwe ruru rugokira gutu mugunda ruru rugokira mugunda ri hau ni tututaga mai ma gukuriria cigo ku mugunda na nigetha mahota gututeithia. Itangi ni riingiraga tumai tunini no mai maria maingi ngucia nona mai maraitikana nja macio ni percentage nene muno kurigithania na maria maraingiraga tangi-ini kau. Uguo mai maria maingi ni maria maracoka rui na ni kuga ati korwo andu othe manyitite uhoro wa kuhuthira macini teyo tutingikoragwo na uhoro wa andu guka kuhingirwo mai ati mutikahuthire tondu ni kwarire tondu mai maria maingi ni mangirathio wega. Materials ici ciothe ri thiaga gwa skirebo na ndathi gwa skirebo thiaga ringi mitungi iria itetwo ya gas nikuo thiaga ngeka atia ngakiona muberethi ngona uyu ni mwega. Mwene riciria riri akoretwo agicera icigo itiganite guthondekera andu mbombo ino na aranjira ati ena andu makiria ma 10 Laikipia na Nyandarua undu uria ukoretwo ukimurehera mbeca. No kwao mucii andu aria me muhari-ini wa kilomita 5 kuma haria mutambo uyu uri nio mateithagio kuga ati micii akwi 30 niyo irerahira riciria riake. Ati macini ni kiroto giokire ngimithondeka ndi secondary form 2 na macini ya mbere challenges iria ndacemanirie nacio ni ati macini ino tondu ndiatinda haria rui ngigeria kana ni kuhura ndanyitwo ni pneumonia. And I remember muthenya ngorire haria ira ndwaritwo thibitari no tondu ndina kioneki na ni ndenda kioneki giki giakwa gikandeithia ndatindaga hari macini-ini ya mbere. Macini ino to mai ma mugunda handu ha tiribu itathiraga cia kugira mai rui-ini no ihure mai nginyagia itangi-ini na tondu ndirabatara thogora wa kindu o giothe niguo irute wira no ihure mai mathaa 24 thikũ 7 harĩ o kiumia. In fact ona ni advisable kuringana na uria ndiathie ngathondeka community yo nigetha iyo hau area iteithike hagathondekwo itangi nene riu macini ino iri hura non stop kwi mbura na gutari mbura ikafidi itangi riu community area ĩ hau area yo marioyaga mai kuma itangi-ini riu magatwara micini yao na ni maguteithika. Nĩ rĩciria rĩhete riri bũrũri woĩkaine na ng'aragu, bũrũri wa Mũgĩkũyũ handũ wa rũma ũĩkaine nĩ ũthaka wa irĩma na ngurumo cihũire maĩ na ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ macini ĩno ĩngĩruta wĩra kĩhinyio. Nĩ ndirarĩ Mũrang'a hĩndĩ ĩngĩ ndirathiĩte kĩndũ wiki ta igĩrĩ na ndĩrona andũ a kũu nĩ gũkorwo matakoretwo makĩmenya macini ici. Nĩ ũgũkora tũmaĩ marauma handũ kĩrĩma igũrũ magaikũrũka thĩ no kũrĩa rũgongo gakoraga mũndũ nginya ona mũroro ũguo kona nyũmba ĩrĩa akĩte nyũmba ya ndaka na agate mũgũnda mũnene mũno na mũndũ ũcio agakorwo arĩ na thĩna mĩaka mĩingĩ. No macini ĩyo ĩngĩthiĩ ĩkĩrwo harĩa ĩkũhũra maĩ kĩrĩma kĩu igũrũ na ĩthiĩ teithie mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ. Waru nĩ thikagĩrĩrwo na ndĩendaga gũthumbũrwo mĩri kana kindu giothe kia gikuragira nathi tugetha magetha kuma nathi gitindaga guthumbũrwo na so kirima na generator ino ya maguta ni enjanagia muno tuteithĩtie muno tondu okorwo ni mboga tutitwagura
Karati ta ici tũtirĩ twagũra, matharũ nĩ twendagia, ona ndania no twendagia, na matunda nĩ tũhuraga na tũhuraga nginya mĩtĩ. Niĩ ta ndĩ mũhuri wa mĩtĩ na nĩ nyendete mĩtĩ, na macini ĩno nĩ ĩndeithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakinyĩrwo nĩ ihinda rĩu rĩa kũhura mĩtĩ ĩyo, tondũ nĩ nyendagĩria andũ. Mũini wa nyĩmbo cia country music ũĩkaine ta Alan Jackson ainaga akoiga atĩ mũtũrĩre ũgemagio nĩ maũndũ marĩa mahũthũ, na nĩ ũndũ wa mwanya kuona ũrĩa mũtũrĩre gũkũ ũracenjio, ũkagemio na ũgacanjamũrwo nĩ rĩciria rĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wĩyũmĩrĩrie kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.